Itũra-inĩ rĩa mũbaũ-inĩ Kanyoni Gatũndũ ya rũgongo, ũyũ nĩguo thaka ũrĩa ũtũnganaga naguo mĩgũnda-inĩ. Matunda mũthemba wa mananathi nĩmo aikari a gũkũ makoragwo mahĩmbĩirie gũkĩra mĩmera ĩrĩa ĩngĩ yothe nĩ ũndũ wa umithio ũrĩa monaga kumana namo. Koguo nĩ tuonaga wĩ ũrĩmi mwega thĩinĩ wa gũkũ gwitũ tondũ nĩho tuonagĩra ciana mũtu. Matweretheire hau kabere mĩgũnda-inĩ yao, macani nĩmo makoragwo kĩndũ kĩrĩa mahĩmbĩirie mũno, no thutha wa kũhũrithania mathabu makĩona umithio wa matunda maya noguo ũngĩmateithia tondũ nĩmahotaga kuona ciringi o mũthenya kũgerera wendia wamo. Macani rĩngĩ tiga rĩu tũrĩ ũkũheo mũico wa mweri kana weterere bonathi mwaka mũgima. No mananathi no ũtue o hakuhĩ o mũthenya kana thutha wa wiki igĩrĩ nĩ ũgũingĩra kuo no ũtue. Na wone mbeca ciaku ingĩgũteithia. Wahanda ta wahanda to mũthĩ nĩ gũikara mwaka na mĩeri 8 rĩu wanjĩrĩria gũtua. Rĩu wanjia gũtua ũrĩthiaga okuo gatua wathiĩ kuo gatua na kũrĩmĩra. Ũrĩmi ũyũ makoragwo makĩũtwarithia na mbere matekũhũthĩra ndawa o ciothe cia ũrĩmi, magĩtũtarĩria thumu wa ng'ombe nĩguo mahũthĩra kũgacĩrithia maciaro, ona gũtuĩka ũcenjia wa rĩera nĩ ũmacoketie na thutha, kuona matunda maya matireka wega ta ũrĩa kwarĩ hau kabere. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũrona ũrĩa maratunĩhĩrĩra, no mbere nũngĩahandire ĩka ta ĩno ũkorwo ũgĩtua ta ndathani kuma ta 80 kana 100. No kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũrahanda mũgũnda ta ũyũ na ũrutĩire wĩra mũnene na ũkahũthĩra mbeca nyingĩ, no ũrakora mbeca iria mananathi ũratua nginya ndathani 20 okorwo nginya nĩ hathara, na nĩguo maratũnogia. Namba nene ya arĩmi aya mathurĩte kwĩyendagĩria matunda mao o ene kumana na kũhinyĩrĩrio nĩ brokers arĩa mamagũragĩra ũru na gũcũngĩrĩria mathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka ona thengia wa gũkorwo mena wĩrutĩri mũnene ũrĩmi-inĩ ũyũ. Ithuĩ arĩmi nĩ tuonaga kaba kwĩyenderia nĩgetha wĩrĩhe mĩnoga yaku tondũ woka gũtarĩrwo rĩngĩ gũtarĩrwo matunda mau ũru na mage gũkũhe nginya ona kĩndũ na nĩ ũmatungatĩte. Barabara ya Thika kwerekera flyover nĩwe maheaga mweke wa kwendia matunda kwa wũingĩ na wĩ mũgeni wambaga kũgucĩrĩrio nĩ ũthaka wamo. Andũ arĩa mageragĩra haha na ngari mambaga gũcirũgamia nĩguo gũcama matunda maya marĩa ehĩtũkĩri aingĩ matiguaga kũhĩtũka matamarĩte. Arĩa matũgũragĩra nĩ ahĩtũkĩri. Ehĩtũkĩri a barabara-inĩ nĩo matũgũragĩra magũthiĩ kũrĩa. Na rĩngĩ mũndũ ũngĩenda gũthiĩ kwendia ũgakĩmwenderia kũringana na ũrĩa ũkuona ndũrakĩhĩa. Thogora wamo nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũbacĩrĩre, kuona no wone itunda rĩa kumia ciringi 20 gũthiĩ na igũrũ. Itunda size teyo twendagia ciringi 50, tutiendagia goro. Nĩ mũndũ hihi angĩenda kũgũra maingĩ mũmwendagĩria atĩa? Ũngĩenda gũkorwo ũkĩgũra matunda maingĩ mathiaga na pieces ũrĩa na size ũrĩa cigana, harĩ itunda rĩa 50, harĩ rĩa 30, harĩ nginya rĩa 80. Arĩmi marĩkia gũtua matunda mao thĩinĩ wa mĩgũnda, handũ-inĩ haha nĩho mokaga kwenderia, ona gũtuĩka matũtarĩirie biacara ĩno nĩ ĩcokete thĩ kumana na gũthũka gwa barabara ĩno ĩrĩa ĩkoragwo yerekeire mwena wa flyover. Margaret Njeri atũrĩte endetie matunda maya kwa ihinda rĩa mĩaka 30 no agatũtarĩria nĩ kũgĩte na ũgarũrũku mũnene kumana na biacara gũcoka thĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ gũthũka gwa barabara ĩno kũrĩa rĩu ngari cianjĩtie gũthamĩra barabara-inĩ ingĩ. Rĩu nĩ tũrahotaga kũgũrĩrwo matunda nĩ marori na ngari nini, no ihinda rĩrĩ bara yothe nĩ thũku, ĩno ya Kanyoni kinya mũtitũ marori matiragera ĩno na tukari tũnini tũtiragera ĩno tũracoka ya flyover. Bara nĩ thũku mũno ta mũtitũ wĩna marima maingĩ piũ, ngari rĩu ciothe nĩ ciũrĩte mwena ũyũ. Hau kabere arendagia ndathani makĩria ma 20 cia mananathi, no rĩu ona ĩmwe ndĩthiraga. Tũtuaga matunda mĩgũnda na no tũgũraga, no agũri nĩ maregete gũcoka na noho tũkĩruta na macani namo matikĩrĩ na mbia. Rĩu aikari a gũkũ magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari ĩthondeke barabara ĩno na oho magĩikia rĩtana kũrĩ ataaramu a ũrĩmi harĩ kũmateithĩrĩria kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ ũrĩa wanjĩtie gũcoka thĩ kumana na ũgarũrũku wa rĩera. Tũrakĩũria atĩrĩrĩ mũnene rĩ, akĩririkane gũkũ bara ĩno ya Gatũndũ no thiĩ tondũ ĩna marima makĩru, twĩrĩga gũthondekerwo bara ĩno wega hĩndĩ ya mũthee. Na caina iria irahetwo cio kiro ithingĩte marima ithiĩte. Korwo no tũhote rĩu thirikari ĩngĩtũteithia tũrehere onokorwo nĩ mbegũ breed ĩrĩa njega, onokorwo nĩ mbegũ njega kana matwĩre kĩrĩa tũngĩhũthĩra tũkĩhanda.
tondu ni mara riu thiku ici matirakura wega ta tene. Tene arimi a guku mahĩmbĩirie ũrĩmi wa macani, no kumana na mathabu maria mekire makiona ũrĩmi wa mananathi noguo ũngĩmateithia kwĩmathĩra ũboco. Ona gũtuĩka kumana na gũcenjia kwa rĩera, ũrĩmi ũyũ nĩ wanjĩtie kũng'etherwo nĩ mathĩna kĩondo rita, rĩu makĩũria thirikari ĩingĩrĩre nĩguo ĩmateithie. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma mwena wa Mũbaũ, Kanyoni, Gatũndũ ya Rũgongo, kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.